Gukorwo tugikungwira tukiririkana ti kwagirira twagirire kana ti gwika wega twikite wega no tha cieke na muno tukimenya ni atwirire tutikahotwo na maundu maria mothe andikite ni makahinga iguru ritu no mekuhinga thiini wa ritwa riake njitagwo Angicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ni ndoka nigetha tunyitanira nawe ngikuririkanagia twi Facebook live Kameme TV Kenya Facebook na tukoragwo tugithie muno andu aria matwirogeragira kuma nja wa bururi. God bless you. Muthe turaririria riri mathina maria maumanaga kuma na kuruta Nda ndero ni ndagitari ndikaugenda no nguga ni kuga iwe ngeniriku na muno ri either kana ni kuma yuma kana ni miscarriage kana ni kuruta warutire mathina maria macungagiririo ni uhoro ucio na nikio twina Dr. Ngesho boy ni waturira muno we kai watwikire busy atia ni ndugite busy na no twagethie ugika uthuthuria ni urathoma no turathoma murathomera ku twathomera ku Nairobi ino na ringi tuguthie maburi manaja ta India wika research tondu wa mathina maria magumire bururi tondu mathina ma dawa ni maingihite mirimu mingi ni tukie ya ku resist dawa uguo no twathia mbere ku uthuthuria na Ngai ateithiria mwantu acokia ngatho murathoma mwinana twathoma twa andu aingi muno actually na group ya Better Health gitena yothe twathi guthoma niga tutigire ati woka clinic ya Better Health no aheo wigiririki kana aheo urigitani wina wigiririki wa kuigana alternative medicine. Yes. Ndukimageithio kimeraga kuri urari. Thank you muno mwiroreri wa Kameme TV ni ngatho cia mwanya kiroko kiega mwenya omuthe turanire njungwa twari maundu meri matatu megi ugima mwega wa mwiri tutigire ntwemenya tutigire ntwathondeka airetu aitu tigire wathondeka mwiretu wathondeka mutumia wathondeka sister ya mundu mamu wa mundu tata wa mundu na wathondeka itura riothe na Kenya ngima na bururi wothe wagira tondu mutumia ni ugima mwega wa mwiri niguo muci wira mugima mwega wa mwiri itura riu ni ugima mwega wa mwiri na bururi wothe ni healthy uguo twari uhoro wa mutumia mathina maya maumanaga na kuruta ihu niguo wa keri ihu kuma ni ihu wanjira ni ihu ndadu kuruta ndade ngiuma ndano urengira na kahiu na ni ugukua ndade ngiuma uguo twari mathina maumaga na abortion mithemba iri kwina spontaneous abortion na induced abortion tukwaria mathina ma abortion cieri coka tumenye ugia thina uriko uguo ni wega tunyitanire hamwe okorwo ina karamu na kata thina ukiandike twari uhoro wa abortion na wandike ka subtopic ya mbere tukwambiria na induced ni area tiwe ni urutite niwe wa meforce yume na wega etagwo spontaneous abortion etagwo miscarriage iyo ni area ireruta yenye hata ina gitumio giothe hata ina undu we wikite no tugucoka twaririe ni medical condition kana mathina mariko ma kimirimu mangituma nda yume oyo yenyewe na ni mathina maingihite andu actually nduru wona thina muru ta muru ukite thibitari-ini akuragia ndagitari ndera kumenya niki why ngiringo kyo yake ne murwaru mama niki irauma niki uguo ni wega twari maundu macio itagwo Ngeshwa wa boy kana Ngeshwa wa Riadasho clinic ni Better Health twakuruta ukayole Masimba na ni kwega na thayo ni muingi Riadasho andu mai sawa thiko cia actually mai improve wega na research twagithira mbere na wika tukona ati arume aitu ni magoire Riadasho-ini na atumia ona otha ici kwina mbara ni maraga madasho na atumia yes ona atumia maragithambia indo ginya thaa cio tuku makionaga soaps utuku ni kurira mbare niko wawita mugunda nikurira mugunda uri waende nikurira kiea niki mathina makiri baigyo ndigo thari ona abortion actually ni imwe ira cause atumia magekitagwo female sexual arousal disorders ati atumia ni maraga kuigwa kwarahuka na njira njega tondu wa mathina macio manginya abortion tutanathie abortion tondu ni ukumierethera wega ri niki gitumaga tondu turite twaririirie athuri niki gitumaga atumia mage kuigwa atumia ni magia mathina ma madasho actually low libido in women it's real it's there meci mingi ni ragia bara tondu kindu kia mbere hormone cia mutumia no cigie thina no agie na hormone imbalance no agie hormone cia mutumia cigie mathina maingi muno no onage kahinda gake ka mweri maita maingi ukiro ria kwagirire hinda mutumia ucio ona kahinda kaingi kana kahinda ka mweri kana agia kindu uterine bleeding thiko nyingi ukiro ria kwagirire urakora mundu ucio nake ona ni arakinya handu esteem yake igathie thi low self esteem ni mwe kindu kia mbere ni ra cause gia keri ni infections wakora mutumia ni agire STIs muno chlamydia na gonorrhea na kana gitagwo genital warts hinda mutumia agia ta genital warts mundu ucio ni ajiria kwihitha tondu genital warts mata ciui nitunya mutuona tu batata tukuraga theini kuria janene tuonaga kuo kaingi tuona mboga etagwo cauliflower cikona rangi wa greyish na cireka mwithwa na cimera tinya mutu ciongi muno na no tunyitane ta batata ithano uguo hamwe
na ni indo ciwona kiuru tagakuka no kukagira kuhuona icio citagwo genital warts citagwo ni HPV kana virus itagwo human papilloma virus hindi mutumia ucio agia gathina kaure no oigwa mundu ingira bedroom akamba kahoria tawa to ndangenda muthuru wake amuone niwe ucio utangenda kindu tagwo foreplay to ikoro shi protruding ni kindu kironekana maitho Jesus ugo mutumia ucio ona ndangenda handu foreplay irathi na mbere tondu ndangenda amenyeke uria atariĩ na ni tondu woguo ri athia na mbere na kwimena akagia anxiety akagia kinya handu akarigwo atiriri muthuru wako angimenya ri boyfriend yakwa kana murata wako angimenya ri githe ndagukinde kiu ni kindu kia mbere ikiu ni kindu kingi gigutuma infections nyingi kwa gathe twitaga dyspareunia ni gukorwo mundu akigwa pain hindi ya ria ndashu tondu tuge mundu ni agire tuge chlamydia ni a very funny infection tondu ndiambagiria na dalili o yothe ukora mutumia ni agia infections ukora mutumia ni agia kwaje kuruta giko kia creamish no agiruta kia brown no ajirie ukorwo na kihera kiuru muno kire majira ya uciari no akorwo agiajite kuroruha inflammations no ajiku kugia ironda kujira ya uciari hindi mundu ucio ena ironda icio wa mbere cina ruo ruingi muno so ugo hindi marakubaina muthuru wake ni araigwa ruo kiu ni gigutrigger again female sexual arousal disorder gia kere ku bleed mutumia hindi marakubaina muthuru ringi ni agire cervix yake kana ngigo ya uciari wake ri ni ageire iroruha ni ageire ironda kuria thiini ugo hindi marakubaina muthuru wake ri ironda icio ciatuka triggered cikahutio cigathogothwo cikanjiria ku bleed hani watumia kwa daktari kengwire nitwe kubana na muthuru wakwa na njagiria kuona kahinda gakwa no ti kahinda onaga ni uterine bleeding kana ni thakame iraura uria gutagiriire na ni medical condition nyingi kwina atumia angi otaguo ndauga uhoro wa kuona periods muno kwina mata onaga orona hanini wakora gathina etagwo amenorrhea ati ndaura periods orona hanini uguo ri matumbi make magathi uguo magite heho mutumia ucio agakinya handu ati ona ndaiguaga umuthi ungira atumia moyo moko iguru ucokani atumia 10 ha umori ati no kenagira kihiko giake no kenagira ria ndasho gwake muci ukora ni atumia anini muno tondu ona ingi matiui ati atumia mutumia inaguo no kerani kiri kaundu kau aingi moyo ni muthuri we kenagia aingi ndo kuigwa mundu na mathara wa kwira ehe warikia ni ukuhumbira tondu hatire kindu areciria ni aguo no kwa kifeel ungithi urie mutumia niwe orgasm niki niwe squatting niki akuigwa tari ngano akuria ni novu iriku wathomire akuria ni kirikano yandikitwo ha tondari aigwa ngano ta icio no ni wega mutumia anyite ati mutumia agirwo ni gukena ona gukira muthuri haya tucokerere ndereti itu kuruta kwanda mathina mariku marehagiririo warikia kuruta nda iyo riu ya kuruta wa mbere tumenye kuruta kwanda kana abortion iyo ya kurutwo iria mundu are induce iria mundu athira kugicagine he mutumia tondu kwina njira nyingi muno iria ciuikaine na ingi ciikagwo cia magigi muno cia kuruta nda ni kuigwa mundu akura ehe ni ndathire he mutumia na haitwo ha jirani na akinjikia mukuha njira-ini yakwa ya uciari ugi agikia kurothi agithukia nderia ikiuma ugi ni akura ehe ni ndathire he mutumia na haitwo wajiria nganyo macani maruru muno ugi akinja ehe ni ngunywa kiruma ni ngunywa kindu gothe kiruru ni gikuruta nda wakora no watumira njira njuru muno cia kuruta nda uki andu magwithie medical mathie clinic-ini mathie kwa ndagitari uria kwagirire na thie procedure uria kwagirire na angi mage side effect na angi mage effect kindu kiria gwetwa umuthi ri ni mathina mariku maumanaga na mundu ucio wa rutada ni njuga reke ngwira wa ngaci kaba ugie thoni kaba mamu wanyu atore acamba uria tumia agirudi na atumia acio mathia nao kanitha-ini ati muritu wake ni agirire nda muci gukira mutumia urutithia mwana wa kunda agacoka age mwana thutha-ini nego kiu nikio kindu kia mbere hau niho climax iri ati kaba thoni cia gwitagwo gicokio wi hau muciini hanyu tondu wagire mwana wi mucii gukira ruo ruria ugutura naruo hindi ukaga mwana kwaga mwana no wage mwana na njira eno tuge muiritu ni aka abortion na njira cia magigi muno tuge ni athia tumira ringi mikuha ugeni athie erwo ke mangano nyingi ganyu macani nge kindu ukora ringi mundu aka abortion iyo ri arai na infections ta chlamydia hindi mundu ucio ari na infection na arari nada na ni athie atumira njira icio cia kuruta ndari atumaga bacteria ciake bacteria ciuma njira-ini yake ya uciari ri ciume guku njanene ciambate ngingo-ini yake ya uciari tumeta cervix acitware nginya kuria twagita nyongo-ini ya uciari tumeta ub kana uterus-ini kindu kia mbere ni kwagia inflammation thiini wa endometrium kana cells yake kana lining yake ya uterus etagwo endometrium ri ni yagia inflammation kana kuroruha ni yaroruha
hende ukahona ukageketagwo scar tissues kirema scar ni kovu githe wona mundu agia kirema hahona akoragwo na akoragwo haimbereire kindu kia mbere haimberera oguo kana hagia scar tissues mundu ucio agutura na clamps agutura na ruo ruru muno hindi yake ya periods tondu ndakotari hindi ikwira atiriri hindi hagia scar tissues thiini wa lining yaku ri kana ngothi ni yaku no menya ni momokaga hindi yaku ya periods hindi hagia kiroru hari hindi hagia kiro scar hau thiini ri hindi iramomoka ri hau hena scar ri ni akoragwo na ruo muno ngothi ikiuma aingi makura ndagitari igweta mukonyo wakwa ugutuika ndiraigwa tada yakwa iratinangio ndiraigwa kindu kiragucana ku thiini hindi yakwa ya periods na periods yakwa cikoma cina clots ciakanjiria kuma cina thakame ugiakora ndicina makomburu ugiakora ciwona ini ugiakora cina ciwatari manyama hindi yake ya periods na cina ruo ruingi muno aingi nginya marigikaga aingi matigetha nginya guthi wira aingi ko ne thiku ndangihota guthie tondu wa haria nyingi mundu ucio waruta ndeo na ni agia inflammation ya kuri endometrium iniri thina ucio no ume hau wambate nginya mikiha-ini ya uciari hau niho horokiri hindi ya mukiha waku wagia inflammation kana infection cia chlamydia kana gonorrhea ici urae na cio hindi urae na nda wathi waruta nda cia bata na kuri uciari-ini waku na ni wega ingitariiria atiriri uciari wa mutumia ri niki na kiri getha mundu amenya twari horo waki uciari wa mutumia ukoragwo na matumbi mikiha iri etagwo fallopian tube uterus cervix ni ogigo na gutugwitaga njanene ikoragwo ihuana uguo na thiini wa matumbi maku na thiini wa mikiha yaku ri henya mucihuana moko citagwo fibrile tissues iria ci directaga itumbi kuma ovary-ini rikaingira mukiha-ini nginya rigathie thiini wa nyungu yaku ya uciari uguo hau hothe hangigia thina tuge no wagia infection iyo ciambata nginya mikiha-ini wagia thina twitaga hydrosalpinx kana wagia mai thiini wa mikiha yaku wa mbere ni wagia kindu gitagwo tubal blockage mikiha yaku ni yahingana nyingi kindu gia keri no mubuki waku no kuhingana uhingane hanini ndari kindu kingi ungigia ni ectopic pregnancy kana nda ya mukiha ukaigua mwiri twagura ndagitari ni ndarutite nda no ya keri ri ndathire ikiragira mukiha-ini yaregeire mukiha tondu waki ni wageire mai thiini wa mukiha waku ucio tweta hydrosalpinx kana mai ucio tweta hydrosalpinx mahinga mukiha hanini matinahinga mukiha biu mahinga mukiha hanini ri gabego ka muthuri tugaga ni kahotaga guswim uguo no gathike hatiriri hau haingarite hanini gathie mwena urio ungi wa itumbi kana wa mukiha conception it take place kana wohere nda hau na no gukiagiriire no riu ri ni kuremwo ni gucoka haria eka implantation tuga implantation kana mwana akuragira thiini wa nyungu ya uciari the womb no tondu haria ni hahinganire ri na haria ni hahinganu na cia nyitana embryo ni anyitana uguo ciagu ni gucokera haria gabego ka muthu gakugerete ciuka implantation take place thiini wa uterus no riu hau hakuhinganite stingicokera ho guthiaga atia ndeo ikanjiria kuria mukiha-ini niyo itagwo ya mukiha niyo itagwo nda ya mukiha kana ectopic pregnancy it is a life threatening condition kana ni kindu kingituma mundu akue no agie excessive bleeding ni painful na no egocoka etume mutumia ucio ndakanohenda tondu wariri mukiha ucio uguthukite wa mwena waku wa right ri naguo wa left chances are uhuana o uguo atu no agire nda ya mukiha ya mbere ri wina nabathi o ingi ya kugia nda ingi ya mukiha uguo ni wega mutu nikio wonaga rimwe mundu aragia nda cia mukiha irumaniriire okay akugia nikire ndagitari ndakwira atiriri mukiha no wageire no ahinganire hanini ni kuga onori ungiri onaguo no koni uhinganete oro hani to yungi na nda no wakioha wathi wage ectopic pregnancy wacoka nduna ria maregu ndunathi kuona ndagitari ndunathi gwikwo check up yothe wanjiria kuoha ndengi wathi wohe ndengi ri ukagia ndengi ya mukiha no umenye mundu mukiha wage ectopic pregnancy ucio no waregwo wage ectopic pregnancy ya keri no waregwo you are sterile no uciari waku no akinya mwisho gukohanda gwaku ni kwakinya handu dead end uguo no wagia mathina makwaje kwikanya mustagwo IVF procedure ta icio na ni maundu mangi makirio complex kana maundu mangi expensive muno nyingi mundu uyu ri no ya bene ectopic pregnancy ya keri ni bilateral tubal blockage kana kuhingana mikiha yeri igikihingana ri na kijo mutumia ni airo atiri ndangiohanda tondu ungikiohanda atia na mikiha yaku niho tugire itumbere camanagiria mbego ya muthuri na itumbere ya mutumia camanagiria thiini wa mikiha na toni yakihingana ri ungicoka ukiohenda atia nona mundu ucio ni agituika infertile kuma o haria aumeire ohire nderia ekaire tu class 8 kana ge form 3 akiro no nginya ongerikia thukuru agitumwo gwita ata ikaraga na okuri roi tok tok
makiruta na kuo magicoka kaitu kega muno ni thingi na umuthi it's not award kuringana na survey ya yekuo ti award okore muiritu muri rutite mahu matano olololo it's not award no kore mundu ucio no mwitire nyina wa marehemu atano rege meciria gitema gutoka iretu we ni mama ya marehemu atano no inyu mukiendaga andu aria mataroneka mena ciana leke ngwire umuthi uyu ungiona muiritu ni akura miaka ni athianga na ria kiwa ni otheri na ndari na kana ri kaba wethe ucio ngi winako ndukanagetigwo guo tondu riri aingi marutite airetu itu maruta nda biu aingi mamitumira ejera ya family planning tondu airetu aingi ni magire ndimenya ndatumira ignorance nyina wa marehemu atano Good morning turathie na mbere na kwaranĩria ndagĩtarĩ Gĩchwa wa Mbui wa Better Health tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ mothe megiĩ atumia na hihi mũno tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũruta nda kana kũruta ihu na maũndũ marĩa makoragwo magĩcũngĩrĩrio na ũrĩa mangĩkorwo marĩ reverse hihi angĩkorwo nĩ aratwĩra harĩ ona mwĩhoko hena mwĩhoko tondu rĩrĩ aikorwo mũkiha wa kĩhingana rĩ maĩ makĩgĩa rĩ hena mwĩhoko tũgĩthiĩ na mbere ngakwĩra atĩrĩrĩ no ũkorwo wĩna thĩna o wothe ndakũgirĩtie kwaga kũũria kĩũria gĩa thĩna o wothe ona kĩa mathĩna marĩa tũrarĩrĩria ũmũthĩ gĩa kũruta ihu na mathĩna marĩa macũngagĩrĩrio na agakiuga gũkĩrĩ na mwĩhoko namba nĩ icio ciĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku namba nĩ icio ciĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩrwo nĩ director na nĩgetha ũhũre thimũ ũrie ciũria ciĩgĩmaine na ũgima waku wa mwĩrĩ na mũno njĩra ciaku cia kũgĩa mwana na cio ciari kĩndũ gĩothe ũngĩenda gũkorwo kĩũrĩrĩria kĩgiĩ rĩa ndacũ kĩgiĩ mathĩna marĩa ũkoragwo namo ta mũtumia nĩ egũcokia mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning. Tũthiĩ na mbere twakinya atĩ kana nĩ kũrĩ ũndũ angĩgĩkwo thikũ ici titatene atĩ no nginya ũgĩekirwo surgery thikũ ici hena ndawa ũranyua ũkahingũra mĩkiha yaku wega ũkaimbũra okay nĩ kũroruha nĩ maĩ magĩte ugu wanyua ndawa ri maĩ macio magathira ũgacoka ũkohanda o gacokia fertility yaku ũrĩa kwagĩrĩire haya nĩ test irĩkũ nĩ wega tũtathiĩte wengi nĩ ithimi irĩkũ mũtumia ũyũ angĩka nĩgetha amenye atĩrĩ ndarutire ndai status yakwa thaa ici ĩhuana atĩa tondũ nĩ ũkorwo nginya ũrutire nda akaingĩra mĩkiha kaingĩ ĩkoragwo na ndariri ũhoro wa fallopian tube blockage tondũ rĩngĩ mũgani ndagĩtarĩ nĩona kainda ko wega nĩ hikĩte mĩaka 5 no tũthiaria ndacũ wega na ngĩkwa ultrasound ngĩoneka ndirĩ na thĩna no ũmenye mĩkiha yaku fallopian tube yaku ĩtarĩ na thĩna ndĩoneka thĩinĩ wa ultrasound kana mbica ĩrĩa ĩkagwo ĩrĩa ndikane ultrasound scan ĩyo ĩkagwo kaingĩ mĩkiha yaku ndĩagwo kuoneka ĩngĩoneka no onekire hĩndĩ ĩrĩa hena maĩ kana hĩndĩ ĩrĩa haroruhĩte ũguo no wĩkwo ultrasound mĩkiha yaku ona nĩ yoneka hatuĩke hena kĩndũ kĩoneka mĩkiha-inĩ rĩ nĩ kuonania hena gathĩna ke hau ũguo ningĩ no ĩkwo kĩndũ gĩtagwo HSG rĩ nĩ x-ray ĩtũmĩkaga kũrora kana mĩkiha yaku nĩ ĩratwara ũgekĩrwo ndawa ndagĩtarĩ akarũthĩrĩria na microscope ĩkarorwo wega yoneka ndĩrakĩria nginya muone ũkamenyeka mĩkiha yaku rĩ nĩ hinganĩte no ũmwe no ũkorwo wĩ mũhinganu kana hingane erĩ kana akwĩre ĩhĩ hena maĩ maroneka ũguo ndũhinganĩte biũ rĩngĩ ũhinganĩte oro hanini no nginya wambe ũrigitwo ũtanamba kuoha nda tondũ wahota kuoha nda ĩgũtware hatĩka-inĩ ya gwĩka atĩa ya gũkorwo ũkĩgĩa nda ya mũkiha icio nĩcio ithimi iria nyingĩ mũno ũngĩthimĩrwo na hĩndĩ ũngĩkorwo na ndari atĩ mũndũ akĩigua atĩrĩrĩ nda yake ya mwena wa left ĩna ruo ũngĩ mwena wa right ũngĩ mũgongo no ũgĩture na maũndũ macio ũguo na ĩkorwo nĩ akĩgĩire infections no akorwo ena discharge gĩko kĩrauma na atumia aingĩ haha nĩho makwĩra ndagĩtarĩ no gĩko kĩrĩa gĩa kawaida kiumaga ũkamũria kawaida kĩhuana atĩa kĩa yellow kamũria gĩko kĩa yellow nĩ gĩa kawaida kweli gĩa kawaida gĩko kĩhana kĩaguo no kũgĩkiria kĩhuana kĩmira sticky na mũno atũingĩ mamenyaga hĩndĩ yake ya ovulation nĩ wakoraga hĩndĩ ĩyo ona kana igua mandacũ make memega nĩ onaga hĩndĩ ĩyo nĩ aratuĩka nĩ arawet na njĩra njega nĩ onaga hena discharge ĩyo ĩroneka na njĩra njega na no yo ti njũru ĩrĩa njũru nĩ kĩndũ gĩothe kĩnunga kaingĩ nunga ta thamaki wakora no ko kĩa yellow iko gĩkĩa creamish iko gĩkĩa brown iko gĩkĩa green nĩgĩko nginya iko kĩa green kĩngĩ nĩko kĩhuana nginya iria imata wakora cheese like ndikanona iria imata iko rihuana iko discharge ihuana nginya ta iria imata na andũ acio nĩ magĩaga mathĩna ta macio gũtarie mbere harĩa mbere-inĩ ũcio nĩ mathĩna marĩa mumanaga na abortion ningĩ no ĩtũme ũgĩe chronic pelvic pain pelvis rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa imĩte haha mbere nginya mũgongo-inĩ mũtumia ũcio atũraga aturagwo nĩ nda ya kĩanda hau kĩanda wa mũkonyo aturagwo nĩ mũgongo mĩaka na mĩaka aturagwo nĩ mĩaka nginya gũkorwo athiĩ thibitarĩ agũkĩndagwo misdiagnosis akerwo ĩhĩ no anga arthritis ĩragũtura akajĩ kũheo painkillers ekinyia mĩaka 50
mutumia ucio ni agia thina ni akoma atumia ngira nikio rakora thaa ici atumia ingi tondu magire infection ingi mari andu anini makia kurigitwo na njira njega makia kuheo painkillers igituka chronic ihende uri akeria mugongo haha mamagwa ni mahindi maramatura wakora agitwo miaka mingi muno reke tuwe thimu na nigetha tucokererie na ninjui ikereka riu ringi ni tukwariria uhoro wa infections iria ikoragwo kuo. Sarah, hello kohana atia Rakio ukwenda kuria ndagitari atia wada kuria tirero ate dina kuria de mweri wa 10 mweri 16 Don't get Monday, you already. The two operation this year, Mogwati. Okay, cooperation. Kana. Okay. I don't know how to start to talk 28. The talk is the rumor in the next Bricari. You have to talk 21, not that what that is. You come die, another next to be on a kaida. Do you want a kaida gaku? Wakahinda ka mieri igana wakahinda ka mieri igana kuma hĩndĩ ĩyo 16 nwanyita na mweri 16 rĩ November mweri 10 hello nĩ tũrakũigua na mweri 10 ndona no hidaka ndĩrona ndĩrona muthenya ũmwe na hĩndĩ ĩngĩ ndĩrona. Haya nĩ ũgũcokerio. Asante. Njoroge ati urenda kuria ndagitari atia? Enda kuria ndagitari atiriri niki gitumaga mundu yaingira thiini wa wira niseme hapo ingiza hiyo kitu ndani alafu inaanza kuishiwa na nguvu guthirirwo ni ria ndacu. Haya ni agũgũcokeria akaraga kurĩtia wĩra wega ni ndiramenya ũhoro ũcio no igwa ndagĩtarĩ sawa tugithie na mbere ndiye kantu kuoya thimu ingi kana igiri ndirakwirwo thie na mbere na gukorwo kihura thimu na urie kiuria o giothe turerirwo ni ndagitari hakuna kuogopa gutire mundu witagia murimu uliza swali. Hello Esther kohana atia tena uria ndagitari kiuria. Okay ndenda ku ndaigua tena nilikuwa nauliza kwa sababu mimi hiyo uchafu anasema inanitokaza na sijai kunywa dawa za family planning na sijawahi kuwa na mtoto. Na ni wiguaga undu ungi muru tika ogiko kiu? Sometimes nasikiaga. Ukaigua atia gwithua kana? Jua gwithua. Na nĩthia rĩngĩ thibitarĩ infection ngero nĩ infection igacoka ringi. Haya sawa ketue ya mwisho nigetha tuombe tucokie cio. Veronica. Yes. Yoyo ndagitari. Hello ndirakuria tiriri. Uria. Mundu angikona ectopic icoke yumere. Utue kugia ndengere. Risk cia chances ya gucoka kwa ectopic hiyo niguo alafu ngiko ndeketwo cia mbere riu nĩ njĩkĩtwo ndirekirwo ĩngĩ ningĩ ya ectopic riu ngĩtua kugia mwana ũngĩ no nginya ngĩkwo ĩngĩ nĩ tũkũria wĩna mwana ũngĩ? Ndĩna kana kamwe tu kau ndeketwo cia mbere. Haya nĩ ũgũcokerio. Thank you ciuria. Haya tukwambirie na ciuria icio no nyambira ndana kia mwisho tondu ni njoria on behalf ya andu aingi muno hida mundu eko CS iyo ndi affect amikia CS ni cesarean sections cia mundu akiheo mwana iyo ndi guthinjwo andu bwana guthinjwo ni guthinjwo wathijirwo iyo ndi affect fertility yaku
uguo ndi na thina na mwana ndi affected mukiha ucio iria ina thina ri ni ino ingi ya ectopic pregnancy na no ikorwo okay one ko procedure othe ya surgery no ikorwo ingi ni myomectomy kana ukirutwo fibroids kana ukorwo ingi wa na mathina mangi surgery yothe ungikwo thiini wa njira yaku ya uciari kana thiini wa reproductive organs ciaku no cirakwe riski bado ya ukorwo igithukia mikiha na igithukia environment icio ciothe cia ciari waku ringi no kone uterus yaku surgery ona ya kugia mwana no mogia scars wagia scar tissues icio na ingine magia nginya infection baadaye ona korwo ni guthinjwo kugia mwana no kugia magia infection ti othe no ni koragwo safe CS ni very safe no kuya chances ni cikoragwo cihe ati no gia scar tissues no gia infections na maundu macio macungire ingi gwithukia mikiha no ucio ni no ndi mucogere mwatirire wina chances ya kuhanda ingi safe itai na thina o wothe no kindu kia mbere no guthi gukorwo atiriri no guthi gukorwo patterns ya mukiho cio ngitigarite toru no agise no ekirwo ringi ko ni ya right iyo ya ectopic pregnancy riu urorwo mukiha uyu ungi wa mwena waku wa right uroka ni mwega kana ni uhinganite hanini kana uhinganite wothe nigetha ukiheo dawa ko wina thina nyingi ni important muno andu akugeria kwamba kuhanda ni wega muno wambeke atia wambe wone ndagitari akurore ore mukiha Kameme ni mega ucio ngi nake akuritio horo ari andashu na ni wega ari andashu ni ndaugirio na ni ngutura njira andu aitu mundurume wi hau ndukanetegere gukira ndukanetegere ati kuguohio ni mundu ati ndukwaria we gute mucie waku ucio uretigira nake mucie wake uthi na mbere wi mwega uga we arie thikwe ndagitari uga goko ni mbuo kuiga ukuga wiguike tondu riri okay twaugire ria ndashu affectaga mundu gukira murimu wa cukari niguo affectaga mundu gukira ulcers affectaga mundu gukira mirimu ria etwe miuru muno tondu gutie murimu ungi wikaine affectaga uka affect kuma mucie wako affect ke muhuko uka psychologically ukagia stress ndugeta ginya guthi wira gutira uruma gwa mutumia ku ginya ukemena aiki andu ni mareita andu ni maoraga ginya ciana ciao na family yao makamenina tondu o kuma thina o ria ndashu ni very basic yariririo andu mari ariri batai na guoya niguo hindi okonta mabura ma Christmas tondu amero ingimena mathina ta macio mwathie kwanyu muci tari ici mathina mucamanetie uria gweta cukari wake ni mutindikite na we oyaguo kwa iguru ugera cia maingo ria ndashu ria kwariti na ni bara yao kwa nene tondu mandashu makwa ni mathiete mutumia kwa na numa ginya ajitire mundurume mubuto ajirie ndi mundurume namba cigana we arie tondu ingikorwo na kwi mundu kwa ni njo ndagitari wa mandashu uyu ni ngutuma kuri at least tutethanie na idea cia muthemba ucio tutigire na ngano cia kuheagwo no kupara ati anga ukanywe mikenge ukanywe ndu ngano thiwone mutaaramu wa afya akwa advice tondu utumira mbeca nyingi muno na ndaka ya mucoka wika atia uteithika no solution cikoragwo ciekuo uguo ucio auga ati ndahota gukenia family yake na mucio wake ndahota kurugama na njira njega tondu ari ndashu guthie thi ni wega atucere better health no kakayore kana githurai tuke tumenye tumuthime tumenye hormone cia kana cio cithiete thi tumenye kana infection yagite kana masturbation yagite kana waka environment ndakwirite mundu urutaga wi handu hena urugari muingi muno tugere gauta bakery ne tugere uta kitchen tugere gene truck drivers aya ndakuria matura marumagwo makiragwo ni mobanire ni kubana no wakora mundu guria tirere taru ntugero mundu mubatha turera ginya maraba iji no irahiuha iji no irahiuha na twogire don't cook your balls ndugacige handu hena rugari muingi muno tondu hormone yaku ni gucoka thi uguo athuri itu aya wona makirumo guku matituirie mandashu gutire kundu mundu athiaga nderi atumia itu tafadhali athuri matiubanaga thiku ici matigetie o muguo umwe wa kurangira mucii gutire wakuruta kuhinya wa kubana thiku athuri matiubanaga atumia itu tafadhali matiubanaga ni no nduga mihangu tetere ngwire oko hena athuri mombanaga ni 2% tukimonaga na hiki guku ahiki no gutwara kofi hwaini mukaina niki huyu wa ngaci andi mukaina ko muyo mumbanire niki reka na muhikire nyanya cio tukira fu ko ni kubana robana ndangire kirabu eko ucio athire gukena tondu rege gwakenia kurumirwo muno thayo nwagire mucie etha company uguo ena mutumia wari ndashu mucie na kayo ngi nwa guthie rwimbo na kuina nake no gutire handu bari utire mekuonana nema athuri ne maremirwo ndashu ri athire thi no muthi athuri no nyende munjire kana ni gukatigwo athuri matiumbanaga mandashu ni mathire thi kaya nguria atire wa ngeci mutumia waku ndoiganetie wathi kubana ku okay economy ni thukire ni turumirwo muno ni tugeire tuta ni tutiraga exercises ni turie junk foods ndakuria maguta te ukona muthuri ote maguru gwa kigira fast food ageti atire tu chipo na sausage nya uyo muthuri utaramenya kuria orete tore ndacio yako no ri hotoma uguo tugire athuri meyuge riu uyu egwika atia tondu rakiuga o riria ingira mugunda ri
icembere kaumana guthiaga ati etagwo PE kana gucukithagia athii barabara nituge guthiaga kayore haria macimba gwika ati riuma uria angika no kwamba kumenya kihumo gia thina waku ni kiriku okorwo ni depression yumanite na kwa kuriha bithi okorwo ni depression yumanite na kwa kuriha rent wambe uthi urihe rent yaku tafadhali ndukambe kunywa dawa wambe uthi urihe rent kumenya thina waku ni uriku depression ni cungagiriria githedi yakwira kiu ni kiundu kimwe kiratuma athuri tumage mandashu na mandashu ni mara cause depression yoyo ginya kile tawo anxiety gwitigira kuremwo gwitigira guthi kurumu gwitigira kwetwo team kiria ngano nyingi we ati na atumia itu ni mutare haha jamba yaku ni yugiririo jamba yaku ni kumio massage that man's ego mwire ehe we ucugiririo Goria terere ona tegwika undu itiguo goria terere ha best side ona ege perform wega haria kasarani ri yathie Uganda ikahurwo ri yoka Kenya kahota ihota niki ni mashambiki ku boost ego okerwo marikani gufunga na wewe jamba mwire mundu wa mandasho ndi we gutiri ungi ucio ri mukuferie njuraga undi muhengano mwire maundu maingi wa ngeci ati njuraga undi endi ndumuhe ngano ndumuonithie wewe ona niwe akwe gutwara kiraund 9 wamwe oguo ri akaji kuya confidence yake ati timu ihotagwo ni kwa kugiririo ni kwa mashambiki goria terere uria thuri ingi bako ya terere ni aka mpanga wa kando ndi nakoi na wakende apa perform wega no muciiri ndaremirwo niki ni kugiririo kuria ni kuria akiugiririo ona tegwika undu ona tegwika na akirwo iyo ni bazuka wakiurio he maundu maingi muno urerwo nginya ona ukaigua wina confidence ya ni wa ngeci ati yo ni bazuka ni ukorio riu weri ukinjuraga hindi wa mwira oguo ri akanjiria kwitikia akauga haiya oguo nginya pisto yakwa ni arutaira na njira ngano njega ukamuhe ngano ukamasaji igo ya muthuru waku renda cire ukaya oguo ni amenye ambe athie kwa dagitari athimo no atamba guthi kwa dagitari ni ambe communication ya muci yagire muthuri erwo wega mutumia amwire wega nawe mutumia ona thuri maruma gatumia ni mera maruma gatumia kamuria we mutumia iganeti atia ni miratina ngano njuru waruma mundu ucio hindo uramwira ngano njuru nake agathi na mbere mutumia nake eragwo atia ati iyo ni miratina kana ni ngano njuru augagiririo tia riu nake mutumia we ne kaire tukare ndahikirie ona ingirwo muthe injethe kaire twange no wengie tha wandungirwo ni uri kana ona kamwe ndungirwo wamwirwo uguo akaji kwitikia mucio karugama uguo jambe no ona engicoka kiharo no ni engietha ringi ukamasaji igo ya muthuri uguo maundu mamwe ni psychological actually sex is more psychological than it is physical sex yajagina guku uguo na sex to haria to ya ni athira sex yenda kwamberio rucini wathi wa mwira be hujua nda kumiss leo haya every ino kama ka message hey be kumekuwa moto waikalo kimura base nimekumiss be na staki washana kuangalia huko wamwira oguo ri ginyo akaji kuigua haya uguo mutumia yakwa nake ni aradambura ndagera kaire tukanyunire ritho uguo ni iguaga ense ajiriria gwiciria ati we ni umuyukagia wega ni umukenagia ri nake riu akajiriria ku raise game yake atumia fake it until he make it fake it until he make it haya iyo ni ngwini turiona mathaa mangi ndirona no turiruga ithaa riu ringi ndirona macambiki ni maingi thiini wa Facebook Kameme TV Kenya Facebook ni aingi muno ni maruga matigucoka gukira ringi kama mtu ni mgonjwa asaidiwe riu ri tucokerie kiuria kiu kia mwiri tu cio ngi na ni tugukorwo tukeriririo uhoro wa infections nigetha tumenye infections ni iriko auga atiriri nionaga discharge colored na ni aturite athiete guthondekwo no mucokerio na ihenya to ikereka riu ringi ri twaruga ithari ni tukwaririo it's good amenyete kindu kia mbere to infection guti kindu gitagwo ati uguo githi kwiro infection makiria mamagana maingi muno ni kuri infection cia nda kuri infection cia upper respiratory ni kuri infection cia maitho no ge infection ngothi-ini thio menya atiri ni STI winayo ni UTI winayo ni candidiasis winayo wamenya ni infection ile ku winayo ri treatment na approach yuko ejaga tondu infection nyingi muno mo cia njira ya uciari cikoragwo cina dalili cihuanaine no utangiamba guthimwo ndungimenyeka treatment iria ungiheo na njira njega heno ngikuritie atiriri ati ekirwo CS na period ciake ni ciukaga last month mwanga mweri 16 ucio nake ri wa mbere hingo ciothe waneko wanathie process yo yothe ringi ni mwana wagia ringi ni CS wekwo ringi ni nda waruta ringi ni nda yauma hingo no nginya cire interfere na hormone ciako uguo it's not a major
problem ya gutinda ukimirora muno me observe ta meri ege ena wona uria eguko igithi na mbere ungiona hena thina makiria ri no ucere clinic kuria kwa better health ukori kayore kana kawa ngore kana githurai uke tutiga ntwa guthima tumenye thina waku then from there todo basic line na haria wagwo kunyita wega muno ni guthimu andu aria marerorera thiini wa Facebook mundu aroria atiriri Dennis Esther morning wageshi niki gitumaga uterus kuliko kuangalia nje imeangalia ndani niulizie daktari kigi aroria atiriri Jerry aroria atiriri Hale I'm Pauline from Kiambu ilienda hosini kaambiwa tubes zangu zimefungana zote mbili kuna dawa naweza tumia ndivyo zifunguke ndio jibu kwanza hizo bino cio tube blockage kuhingana etagwo bilateral tube blockage no hingane tondu wa maundu meri etagwo tube occlusions no hingane tondu wa rege ena mai ya tubeti hydrosalpinx no agie salpingitis nicio inflammation cia mikiha no akorwo ikihingite tondu wa scar tissues kana adhesions thini wa mikiha iyo uguo kindu kia bena treatment na approach ya treatment yake ira jeri na kudehera result yake ya HSG menya ati eri twatiri ena hydrosalpinx tumenye icio na inflammation na infection ina cio kakaida karaihu aheo dawa tubes cigo riu tatene ida murathi yawe ko surgery ati aigo tubes tondu kaigi kora mundu ko surgery tubes cicoka kuigana ringi tondu wa scar iyo ya gutemwo ni kuri gya itwara laparoscopy thaici ni ragiteithiria kuhingura mikiha na ukire na dawa ungigitumira mikiha yaku yuke wega na ukowe mundu ungigia mwana o kawaida kwa cio na inverted uterus ni kugia mathira ta macio it's a medical condition ungithi wambe wone mutaalamu wa afya wone gynecologist waku ni kugathia ndegathi taguthioroka kana inverted uguo ndiwega abe one ndagitari ucio ti tukumutirita to no nginya abe atwario ikinya gwa ikinya ri ndagitari erwo chances ciake cia conception cia uciari wake kana ria kuhanda na angiohanda agwo ni kuoya makinya mariko uguo ni wega undu wothe tafadhali mundu araigua mucii ndukambe kurigitwo ni njirani tondu koraga atumia ingi nio matuikire mandagitari ingi na balcony-ini meranaga ni ndekirwo na wakorwo ngira tukire nginya ngai no ku brotine niwe urigitaga andu no horo wa ngugu na mwarimu wetagwo ngugu ni muru muno gutinda ukirora hau ati we no eri watu uri ndakero kaguthuka ngugu-ini ngugu wa mbere yandika ti verified ugo tikindu wathoma kindu ati verified ona no andike ngugu uri ureciria ni andika uri andu mena interest umuthi ungithi ngugu uri mathira maya magutubo turi mugongo ungiguthuka thibitari wako mekuo tono wirwo ihe anga yaku ikugia cancer anga wirwo ihe anga ukokwirwo ngano stangi guteithia kindu kiria kiega piu guthi wone mutaalamu wa afya ngugu ne guku mislead ne gugutuma na andu ingi thiko mathi kwa ndagitari kwa ndagitari ti uguo anga ne atia na tondu ni athomire ngugu nikio gatuma akararia ndagitari wakora aria gethondekete adama hini yako ndagitari ni kengure ndoka ndina ulcers kamuria niki wina ulcers atia hinde arungurirwo na nda tuone ndahana nda mune kuria iyo ni ulcers ni thondekire ugutura ithondeka ulcers na ngwira ulcers gutuga Mary good luck arauga atiriri hau hanjuraga undi hena ki Joki was arebulu arerorera tugithira mbere na kwaraniria ndagitari ngesho turathi na mbere na kuona mathina maria makoragwo makiumana na kuruta nda kana kuruta kwa ihu na nigetha tuthie tukimenya no ni arakihutia maundu mothe tondu ni auga na ni auga agikorwo mundu ena thina wa rienda na no auga nginya atumia mena mathina ma rienda ndigwiciria atumia ingi mationaga ta mangerire gukorwo hihi makienjoy na umona gataria kawaida tario muthuri uguo wauga wagire kuenjoy ngakwira ni ugukorwo wina kahinda kangi ga kuhura thimu githii kireka riu ringi tukwariria horo wa issue infections na muno thina wa rienda ni tukwariria nigetha athuri na atumia aitu makoro makiona tuthie thiini wa ciuria cia Facebook kana cia ndumiriri nguhi 21182 niyo namba itu ya ndumiriri ngakiona mundu ku urauga atiriri precious ndagitari ni urathikiriria nimekuwa na pain siku zangu za periods inakuja ikiwa mzito na kuhisi uchungu nikienda haja dogo swali moja swali la pili ni lili nelele 07 akakiuga atiriri hi daktari I used 3 months injection June I used 3 months injection June this year. From there I received my monthly periods October. From there sijatumia kitu na tafuta mtoto up to date, sijashika ball. What will I do? Swali ya pili umeshika daktari? Nashika vizuri. Swali la tatu kutoka kwa Irene. Ndagire mwana 1996 gishoka gihika 2006 na giohanda ya mukiha kuma hindi yo dire doha darigi muthuri dire onake and I am almost 40 natamani mtoto please help but sometimes ninyonaga gathundo very painful riria kahinda ke hakuhi na goka gakanina almost a week no mukiha ni darutirwo wa left ni Irene icio nicio ndumiriri tobiririe na Irene utanariganirwo nigetha tukorwo tugithii icio ingi igiri
Okay, eri akiaria horo wa mathina macio ma infections na nĩ wega tũmenye atĩ o twaugua atĩ tũkwaria infection mathina macio ma ũciari na njĩra ndikĩru nĩ atĩ ingo ciothe wanagia infections arĩa ingĩ magaga ciana wakora mũndũ agĩa njĩra angĩ gũteithĩka no angĩthiĩ athimwo tondũ bottom line tugire nĩ gũthimwo amenyeke thĩna ũrĩa enaguo acoke aheo ndawa kwĩna ũngĩ woria kĩũria njigania cio kĩngĩ ucio ũngĩ ekũragia atĩrĩrĩ tareke tũigĩrĩrwo o haha ekũragia ũhoro wa gũkorwo ena infection ekuga ati nimekuwa na pain siku zangu za periods inakuja ikiwa mzito na kuhisi uchungu nikienda haja ndogo. No anyita na kangwire na gikuyu. Thome kĩngĩ. Haya daktari na no gukuragie kani uranyita. Ngunyitĩte. Ciora. I used 3 months injection na sasa jaona periods zake to date na ni arenda ni akoretwo agĩetha mwana na ndarona. Okay. Kiu ni horo wa family planning. Na otoria gwangĩcingwĩraga family planning nyingĩ nĩ side effect nyingĩ. Na muno icitiraga hormonal contraceptives. Urakora mutumia na ile tuigigie ni mareka family planning. Urakora mutumia high school nyanjĩirie gũthecwo cindano. Ũngĩ high school nyanjĩirie kũmeria tũtawa. Ũngĩ okay andũ atumia nĩ manjĩirie gũbanga ũciari tene ũkĩra kwagĩrĩire. Na twaugire family planning itigĩrwo tafadhali o mũndũ wothe wĩna family. Wĩna family. Na to nginya ona wĩna family ũbange nyamũ ici. Twagwire ciana ndũngĩga nyingĩ ũkĩrĩa ngĩkũhe. Nĩguo. Aiko mothani mutumia aciragwo na matumbĩ make mothe. Mutumia ko wahetwo ngai kana kamwe ona ũngĩthi kwa beto tũrĩ ũnyuaga ndawa ndũkagĩa kangĩ. Aiko ngai akũhete twana 10 ndũngĩgĩa makĩria ma twana 10. Mutumia akorwo mutarire. Mutumia aciragwo na matumbĩ make mothe no kũmachuaga machuaga. Tita muthuri no agĩa ciana milioni nyingĩ mũno. No mutumia no agĩire ciana icio cike ci matumbĩ-inĩ make. Ũguo horo ũcio wa family planning tũtiratwĩkĩrĩire king atumia nĩ marekarekirie breaki regarege horo wa family planning nĩ mũtumĩrire mũno tondũ yakwĩra by the otoguo ndũranjua andũ no makandirikana he mũndũ kũrakara mũndũ ũguo gwĩra mĩaka 22 23 24 25 na mũthece cida aenda family planning au ndagĩtarĩ kĩrĩa gĩtũhengeca hau akinya mĩaka 42 akona kana akarĩa gĩterera mĩaka 21 kĩrĩa agokekere mĩaka 15 na 16 agatũretha akangi agatũra nginya gĩkagĩria mwana wake akĩgĩa mwana ukigĩa ciana mũciĩ ũcio tondũ family planning nyingĩ nĩ ciatũma tũmagĩkĩrĩte wa second degree infertility atumia aingĩ maraga ciana thutha wa gũbanga family planning na cigathũkia period ciao mutumia akagĩa mathĩna maingĩ tafadhali andũ aitũ amba tũgĩe ciana okorwo nĩ 10 ũkwenda kuya twambe tũgĩe twana 10 tuothe twanjie gũbanga ũciari twana 10 tondũ wĩna kamwe no wabanga ũciari wendaga kerĩ ũkanina mĩaka ĩngĩ 3 kwenda na economy ndagĩtarĩ ngacira kĩa ngwĩre kaitho twaciragwo twaigana na kũrĩa gwitũ wa njohi mami ena tu narĩ single mother no turaikara singorumu gũkũ ngũria atĩrĩrĩ singorumu ta ũkũra no thĩna ũrĩkũ no makĩrĩire thingo ucio nĩ mũndũ ũrĩa ũreka mathabu ma kũrĩ kwĩyenda aiko nĩ projectaga mĩaka 20 harĩa wakorwo ũrĩrĩ gĩa twana tũingĩ aiko wĩciragia ohoro o mũthĩ gĩa kamwe ũrĩa wega o mũthĩ nyama o mũthenya harĩa kachumbari rũcinĩ na hwainĩ ũkarĩa no menye nayo mĩaka 10 andi ukarĩa kachumbari na cai na cai rũcinĩ nĩ ũrĩa bangire family planning nĩ bangire family planning atĩ ndwenda ciana nyingĩ citikarĩe mũno ucio mũndũ ũreyenda self centered mũndũ ũreyenda thaa ici anga nĩ agũtũthũkia shape ũngĩ anga nĩ agũteo actually atumia thikũ ici maraikara kwene kwa mũthuri wake augĩte kũgũrũ kũmwenja kwa kũgĩ kwĩ mũciĩ ũcio atĩrenda kũiga twana tũingĩ nĩgetha ateo nĩgetha ateo akahota kwĩ manage mũndũ ambaga gwĩte ona atatetwo mũndũ ambaga gwĩte ũgakora mũndũ akoragwo wenja nĩ akoragwo eciria mũthuri ũyũ anga nĩ arĩ ndee anga no ndĩriuma gũkũ anga no anga hĩndĩ ĩrĩa stretch marks cigathira nĩ ngathiĩ gwetha mũthuri ũngĩ ng'ano nyingĩ no reke ngwĩre kũu nĩ kwĩyenda na reke no nyende ucoke kwa nyingi urore mĩciere ya ciana nyingĩ nĩ wathira mũingĩ mũno tene nĩguo thaa ici ndĩwe paka ngari ya nyingĩ mũno parking-inĩ gũkũ no thiĩ Christmas thaa ici urore tũgĩe ciana nĩ twĩtĩkĩre kũrera tũrĩhe thirĩ twarĩrwo naguo he mũndũ kwao nĩ wa gatano nenda kũgĩa kana kamwe koma muona nĩ abangĩte ũciari we ngĩrĩkũ ndangĩaciarirwo ũguo tũtigane horo family planning nĩ ciatũma andũ mage ciana na ũcio nĩ ndacokio family planning nĩ ciatũma atumia airĩtu makona mathĩna ma periods kuona kahinda kaingĩ no kwa mutumia ena ruo mũno tondũ wa family planning angĩ nĩ magaga kahinda piũ mũndũ akwenda gũtarĩra mĩaka ĩyo nginya ndona periods ciaku na ũguo nĩ kũiyũria cithi yako waga kũiyũria kĩũria kĩu atĩ ndota na periods rĩ what happens hĩndĩ ũtarona period rĩ cithi yako by the way wekaga ũguo tu na wathecwo progesterone icio cia hormones egathiĩ ekaihũria mwĩrĩ waku na progesterone ũguo mwĩrĩ waku ekaũhenia ĩgakwĩra ĩhĩwe mũndũ progesterone wĩna cio rĩ nĩ njiganu mwĩrĩ ũgatiga gũthondeka hormone ya progesterone rĩngĩ ekaũhenia mũndũ nĩ mũritũ
uthia actually kuhenia mwiri waku uhenagia ati wewe ni ohire nda tigai guka tigai guka hormones cigatia guthondekwo hindi agatiga gutumira ndawa ino ri mwiri wake wako wageire heho wahehire no atia kuruta hormone iria ungigacoka uririkanie wambiririe kuruta hormone ringi akanina miaka iyo muthia kora kana akingatwo micii mingi ina mathina ta macio uguo ni wega na ni ngucokera o ringi ni wega no riu ona arora agithie kuna ria ndeco ni ria thirire ria muthe ringi na kenda ciana hau ni wakora twana makikaria ere tatu no tafadhali atumia it's for your own good hindi uragia ciana tene no guo ugacoka gutwarwo out na miaka 45 true no tha ici wenda ugia kamwe na miaka 20 ukagura miaka 30 ukagura na miaka 50 na riu bara ya kinene hamwe waturorera nginya wi mukuru ugakua mukwanjo na mwana na mugongo tugie ciana tene twibange tene tondu actually ona economically hindi ciana cirarwo ci hamwe no guo uyu gikatu kia murega yekirwo ni uyu ungi thikati yarega uyu uyu ungi akaharukia mbocori yarega uyu akaharukia uyu ungi na uguo ngano ta icio cigeko niguo niguo agaithia gutheka uguo wa family planning to be very cautious muno airetu ya mama ameli ta tutagwo tumena gito emergency pill yaguo ni kumerio hindi kwina emergency peke yake it's an emergency pill tikaide twagika kwira he na ni andu aria mahikanitie na ni emergency hindi wanyitwo kia hinya na kuguo ni mekora na imara mari ti ati na no wona wa mera uguo ni megutiga ndwe ni ngomera nie ngomera haha na no makarika tondu kindu kiaritio gitingi theci be mucii theci niguo matigirwo mamu wathi wira hena kazi ni ake karokite niguo wena kazi ni kahe na kaetu nko ka ku mucii ucio niwamenya mamu oni athire uma kiro pono haria manjirie kuona aguthuke haria ameria ka emergency pill ukariga guo muciari mwana wako naguo mitugo miega wanda ma muciiri niki arahikia ndaona ndaragia nda wathi kura ta kura ukorio no atume aria atumira emergency pill ndari atumira mwana uyu acomia wakora atumite ngi ginya gukira ciana cia thikũ ici nĩ ciũhĩgĩte nĩ cigĩte maũndũ macio maingĩ mũno rĩngĩ agĩre infection nĩ agĩthiĩ na kuo akĩrigitwo na njĩra cia nĩ wega atumia aitũ na athuri aitũ na inyuĩ na famĩlĩ ciothe tũnyitane tũgerie kuonia ciana ici hau mũciĩ mĩtugo tũgerie gũcionia njĩra tũtige ku accommodate andũ mangĩthũkia ciana citũ mũciĩ true wona aikona wona heka mwana ke hau unaona mĩtugo yako ti mĩnyongo ugakarora okera gũkũ ndũ gũikara na kĩgathĩ kauga mama nĩ mũru anĩkorwo nĩ mũru athire gwakera nyingata nĩguo uragire muciĩ waku uragire ciana ciaku uragire family yaku tondu ona ciana citu cithumbukagio ni andu aria mekuraihu ni anyu yukagio ni andu acio hau muciĩ acio mama hea to emergency pill tu to rĩngĩ nĩ mwĩrĩ mwana mwanake wĩgĩte kugwa ni brother yaku wĩgĩte kuu muciĩ rĩngĩ ni cousin yaku ni kana ga sister yaku gena kugicagio guo kare Nairobi acio nĩo magũthũkia mwana waku amuhe mĩtugo mĩũru agie maũndũ ta macio okay tutajira atiriri mundu agirire gwika atia kwarĩria ciana kindu kia mbere ni kumarĩria kumera sex is real ni kuri kindu gitagwo sex wakaikario wakera ehe leke ngwire wa ngeci haha ri wewe muiretu aka ni kahii na mungithaka na kahii gaka na ti thako ria mku tibanya ri mungithi na kotoro mukomanie giko mwike giko kia andu agimari we kairetu aka ni ukurira we kahii aka ni ukurira mere leke twaragie sex tukiria sapa ala tebo tuyota mwaki hwaini ni tukuhota tukwako mutikeje taya kugwanyu mucini na ngumiaria ku metha iguru andu makinywa cai ngamwira we nawe ndu wakomena kana karia ni kurigite material ya mathoma ni wega nawe muciari urore mwana waku niki athomaga hindi wa muhire thimu yaku akwira ni game urathaka ri niki kiu aroraga hau haku niki thimu-ini yaku material actually internet maundu mega na moru 50-50 50-50 na mangia kurwo no mathukie generation no mathukie ciana citu no matume kana kau akahe kana akahe tweke masturbation na twaugire masturbation ni aria matoe ni kiugo gia githungu na andu maripaga moko akora mone anyitie guoko gwake kia hinya gwako kwa ni kaire tu ni gatumire indo ta karati kuguo uguo indo ta gojeti merwo nie guciaria ingiciaria nginya niko gustaragia njuge ni ta stage nie guciaria ingiciaria nginya kanitha twaragia ni kwa ni ona ni kwa tuciaria kanitha kwanyu ri njeta tuciaria haria mbere twire muhunjia to ni ahunjetie sande ri matangatho hindi ya matangatho ri muhunjia mbere umuthi ndukuhunjia kirikaniro umuthi reke mundu wa mandashu oke ha mbere ahunjia giki gia ukuthi kia iguru ni tugahunjia sande no ingi twareri maundu maria ma to affect umuthi uyu tumenye micii itu ni arugama masturbation umuthi utorori tu no makwire ni meka masturbation ni ndungeta gutiga kairetu kareka masturbation ukaigua kaya ke bafu ke oike ukaigua kehigite bafu bedroom yako na hii bedroom cia ncie gukona gacui na thiini cirutwo to cui na ku thiini we muciari wenda kuigira ukaigirite
ukathie ko kamuria niki nguruguto heni na ndakamenya rĩu ukathacia anytime urakwa tha nyacio tuko no igire bedroom yo yes ukathie ukatigira atiriri ukamenya niki kure ku niki mwana kana laptop utuko hau uturiri-ini niki kana thimu utuko niki kwathi na mbere mwana aigira bafu aika theka thate niki atwakora mundu na kahi hau kwa ucio thambaga wakora mabafu na ihenya ikara mathaa meri bafu agikatia bafu mahinguriro marigithambaga riu mahingurite bafu ikara we muciari ucio ni mwana waku thie kou wigire kumuria kioga bafu mwana goko ndakahinge gutikahingo nyumba icio cia ciana citikaigura thiini muciari akapopaga okorwo ni mwana wa mutumia kaigira ginya goko imwana ciake ko kamuria ni kithingira andu thigiro to eko mwana ke ndagatha we pangari ona ya muciari wa guko mupanga ugathi ku ko mutumia thiku gwa ciana gwa kihe giaku turie ki ureka gukuma tukore ng'ombe na gukienda onoko ni ng'ombe mwe gocitari ng'ombe ukamuria thiore nyina uria kana nake ku nigatha ore kana nguko ciake ku risikari ni rwage ikaro kimuiga busy mwana ati ne aya ati nguko itikari ni rwage ni kiria ni rwige to rwige we ikaro kiga mwana waku busy nigatha riri aciaria meragwo ni oru aciaria meragwo ni oru aya meragwo baba ndenda akura mundu ikarete uguo ndenda mundu wakoma weke atia kuti gwaku ni wakoma gwaku kunu gwa baba ina mamu wanyu uguo we kuru ikare we mutumo ikarete kwa hinda ukure uthi gwaku ni ona na mamu wakwa ndimwiraga we ukuru kwanja ni gukuigata nimera yako ni wakwa na mamu wao baikare hau mutumo kuikarete kwa hinda wathigira muciari waku nigetha nao akuhe kile wabatara nigetha ume hau we mundu mwega ndirenda tugithii kereka riri ringi ritwariririe horo wa riandasho na ne tugukorwo tukirikiriria tu o hanini urikiririe nigetha tutanathie break urikiririe maundu macio ma kuruta ihu na uri andu megwikeka hakuhi na mwihoko ndagika igire tuthie break na nigetha tucokererie na riandasho wa mbere ihu ri ritikarutwo na hanini it is against the bible ngai ndangenda turute ihu it is against the society African society tuitwa kwa maundu macio makuruta nda nikio akoraga kwina ciana cietagwo ngecwa wa boy na tiana ciana njuru ona kwa niwe twa mwana wa mutumia ate no ageirwo kwa nyumucie actually ithu ni ciana iretwo ngecwa wa boy na cie saba ngori atiriri wa boy koro eho cia ngikenaga ati angihurite thimu itura igima rai murio haria ena TV ni agithomithia andu uguo na actually ciana cia tumia thiko ici icio cia cikumatha nicio cigo hindu ya thunyo cigo cia na nicio cigo cia batete nginya president wa Kenya reko mwana wa mutumia acio meragwo anga nutumagwo na githungu twitagwo bastard anga sanova ngano nyingi stari na njira no ithuĩ reke tumwire ithuĩ ciana cia single mothers ni tugateithia thu uguo andu matieka abortion kana kau niko gakuonia njira gakunyita guoko ndio kana wa noti ati ungihikia mutumia wina kana kwanja muno wakaigana na kairetu ucio mwana waku agaguteithia ukira tutwa kwiciarire mwana ni mwana umana hau ni kuri mathina mangĩ twari horo wa abortion twari horo wa spontaneous abortion kana miscarriage hĩndĩ mũndũ eka abortion ri ari hatikaini wa nda yake kuma ringi anyite nda ohenda ikeruta hindi wengi tondu ringi ni injury cervix yake iko iroruhite ikirekia tondu cervix yaku ko ihinge no inde aga infection ri ikaria muko ucio uhingaga cervix yaku ukayeketa wo loose cervical os kana cervical incompetence ati nda yaku ri kana cervix yaku ri ndingihota kuhold nda ya makiria marigita ma mieri 3 guthi na mbere wakora nda no yekere kiumaga wo handu wakora ni ratu ni nda ya kienda waikaranga ukerwo herwa njiko bleed nda yaku ikauma kihonia kia mau mothe muruti na murutwo na mwiruti wa mbere muruti ucio murutwo nda ukiuria kwenda kuohwo ni thirikari kana horo na mahiga to ni muragani mundu uria ukwenda kurigitwo aringanaga akarigitwo kurigana thina uria naguo uguo iko tuona ni mihike ihiganite okorwo ni infection wina cio okorwo ni pelvic pain kana guturagwo ni nda ya kera na nda ya na mugongo okorwo ni ciana wagite no gucia kiringi cia better health niguo tuko kayole masimba turi githora 45 turi gikawa ngore githora 45 tuko iguru wa casmat una casmat ni mwana wa 44 githora 45 na kuo thiete dauma haha tuko second floor iguru wa casmat githora 45 kayole na masimba stage kawa ngore nyumba etagwo Alingo Plaza area hakuhe na thoko niguo ndemere haria makuria cio getha gicoka ri ani njokie ciuria icio no uria ciuria 0718 10 10 10 018 10
10 andika message tucoka gucokeria ciuria icio. Haya to ndugathi haraya tugicokereria na ndagitari wa Better Health Geshwa wa Boy ni tugukorwo tugicokereria na waigua etagwo wa Boy koguo atumia mutikorage ciana witire mwana ucio waku tha ici ucio urona andu magiguthekerera nake ndukanorage mwana gia mwana ni irathimo uyu ni wa Boy na nuona ni we arathomithania haha ndugathi haraya ni tukwariria tugicokereria kireka ria mwisho ria ndashu ria mutumia na ria muthuri na tugatiriri muthuri no nginya agĩe na macambiki ona mutumia no nginya agĩe na macambiki nigetha rĩrĩ maũndũ magĩrĩre ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria. Good morning, Roshini Rwega, tugithii na mbere na kunyitanira ngakwira Ngai ni akwendete muno makiria na nikio agukirire tiga guikaraga turahoya mundu rutha tiga guikaraga tati mundu fulani angiaga gukwariria no uthire my friend kuri andu mekwenda gukira na matina mukira tondu mwene muoyo ni ametire we nduri thino na mahitia nduri thino na mahitia na gutire mundu kuigite ikaraga wiyendete na wiguite ukimenyaga Ngai mukumbi ni akwendete makiria na ndarikanitie nawe aiko maundu ni moru ni makagirira rucio tondu ekaga kuringana na wendi wake na ndirakwiriyo tige gukiraga ni undu wa mabataro maku mau nimo maguthinagia na nimo matwarite andu kaburi ni undu wa kwiyenda na gukira na mabataro maku mwirage ekioria kwenda nawe na maundu no mekwagirira njitawa Geshwa Kariuki kuma county ya Nyandarua twin guku na ndagitari Geshwa wa Boy kireka ria mwisho turaririria uhoro wa ria ndasho na maundu maria macungagiriria kuhaguka gwa thirikari ya mucii thirikari ya mucii ri agukire ni ahagukire ala miciiri okay kuringana na uthura twikite na statistics ya cieho ni ati arume mandasho ni mathire thi na twenda kwiria 65% ya athuri ugitiga ndawa ukona irathuri 10 haha ri utiga tawa mugwanja haha twa mandasho ucoke uthie ukeri tutawa twa mandasho tutige mugwanja haha ri na kuhorio thitima ri muka makirwa umoria niki he gutire ni wa ngotha niki no hatota tutire ho tondu hena mundu tutinaiga na mundu wake gake na yokwenda tuirika no kuigite tutandatu no mauma 10 riu no kora kwina bara tondu hena mundu tari nako okay ni kuga ati ni koru uguo it is bad atumia maturathi makwire ati thaici athuri macukirithiria athii haria stadium magithika yore ngari gatinda haria stadium ikiugagiririo ni nganya ino ekuaga gukua ino ni ria ngwiraga uguo ukaugire forward kaihura uguo ikaruka tuka muthurwa gukinya haria stadium ni nake mutumia gutairi haria masimba kayore hambe tairio gutairi haura mirigo uguo arugite nginya cai na kiu gutairi ore athii ukinya stadium kwa muthia kura ehire ke ngwire ndaigwa ta ngui yakoga ndaigwa ta ari uniki uratu matheke ya murimu ndakuria mandaci maririo live ukaigwa mundu akwira ria benda ikugwatia muno ndaigwa ta kwendo maragara uko iguru no riu itagwitwa wa njohi na kuma twa macio ma njohi na Nyandarua ni kuhehaga muno tuko murigo bacio kia ka maka tondu wa mabati kuyo muthu akwira we ta botige hindi ni athia acukithirie na netha choose ya wigatia ya kura yutani angiwa riu ni gwathuka akawa ndaigwa ta andu bakijaga mabati ku iguru kwi andu mararehe mathina kwina bunda igwa ta ndaigwa bunda yakoga ng'ombe ta ndaigwa menita yania ukaigwa iyo ngui ni yakoga no acio wa flash thimu we ngano wetu ngano twiho tuingi twa ati ni acukithirie ya hindu athi macukire na andu ni marihire ngari ni uhukire maguru riu gutire kundu kungithie kathabari ni kathia ni arugama na riu thabari no ikikatha kwa maguru wa mage miruki iraikara muno akora ngari ina mathaa maya kana nginya rucini wakora njamba ni yakomi ni yakomire etagwo PE what kwa andu ni captain ya PE no akwire mundu no twaugire twaria itara ku ndagitari hatire kwihithanira tondu gutire mundu etagia murimu gutire na murimu no tori ungi ni maundu mariku macokagiriria thirikari kuhaguka wa mbere wauga ni kwaga macambiki wa mbere ni kwaga macambiki kwa kugiririo kwa kumasanjwo igo twaugire igo ya muthuri nda kumasanjwo muthuri ona mucongi mwire uria muthaka ona uria huona we ona konda gwithambite mwire ni mutheru ai ni ethambe ne gwithamba no ni ambe ndukabuka mundu ni amberwo ni mutheru atethambite na mundu riu ko mutheru tiru ukigira bafu ucoka umia riu uthera riu piu ukamuka we ndukamunge ati o uguo ati athuri thiria kuria kiria gitubamba tiga thambe kaingi muno ni kurio waingira nyumba uthia bafu kurio we toka
wathi withambite kauma nako niko uma jani ko uma no nginya uri githugu uri githugu we uri githugu uguo nginya ukirwo thiwe imeitiririe thiwe menywe utangethie uthi thiete bafu ni ukurio uma ko atumia reke matie gutwiciriria maundu maingi mugo mwe sawa ungera kumenya ko mumete kundu ngori ati ungera kumenya guti kundu athuri mathiaga ri thirabu-ini cia hakuhi na hanyu ukore parking uria ihurite parking na hotiki room ri niki no njohi maranywa gwethera mathaa mathire ndagathi kurumwa kore mutumia etoro to ria me bara nene nigetha ono kore utigitie muguo mweri athie oraga bono kore muguo nduraka athiete eigire tondu ni gwathuki agetwo darashika ndanyithania uguo kindu kia mbere communication breakdown gia keri muthuri amasajo igo yake gia gatatu ni kuri mathina ma hormonal imbalance in men aya athuri ni magia thina wa hormone ino ya mundu meitagwo testosterone ithiaga thi na kaingi ithiaga thi oria age irathie no thiku cio yakora nginya mwana kwa miaka 22 agicukithia thi urakora mwana wa miaka 21 waikura ndagitari ke ngwire ria ndacio yakwa ria thire thi niyo na guti unde hota ona ndiri nginya bata ona ndikoragwo na hamu tondu wa hormone iyo gucoka thi nyingi andu ni marwarire andu magire mathina ma cukari ugie na pressure ugie na arthritis ugie na ulcers hindi wina pain icio ciothe maruo macio mothe uraigua ri uko wina ruo na ria ndacio ndakore very special ria ndacio rendaga 100% uko wi mundu mwe utari handu igana kwa igana utara kandu kara guthinia tondu hindi wina pain the arthritis hindi kiara kire ya kuguru kiagia haro na tondu nginya muno ya gwikinyira ugu hindi uraigua kina ruo guthi kuhutire muringi ti ukaigua ni kwagia ruo ria ndacio rikagwa thi ni kambuka ni kireka ria lala salama twina ndagitari na ndirenda worie kiuria ria muthuri kana mutumia uririe muthuri waku na ndukauge ritwa riaku tutikwenda kumenya wiyu kana urahurira kuma na tukuoya tweritwa ona ndukatwire witagwo uge thina wa ria ndacu niki guthia na mbere kana niki wiguaga nigetha ndagitari agucokerie ndagitari director witu akorwo atuhe ndagika o icio mire atuhe ndagika icio na nigetha atuere thimu namba niyo maguru-ini ma TV yaku ndugatinde ukiuga ritwa riaku uga uria wiguaga thina waku iha uririe muthuri waku na nigetha ndagitari agucokerie one on one na nigetha mishirugame makiuragia ciuria ngwire ni kuri condition nyingi muno cia mandacu iyo togwa ya mbere ya gucukithia thi haria barabara matana kinya ino ngina etagwo ED erectile dysfunction kana impotence iyo niyo ukoraga andu aingi matiahota ku rise to the occasion ndahota kwamba hama ikambika ndaramba hama igicoka andu maikare kuria hama-ini iyo igongona rithie na mbere amba hama oro uguo itari ngathe wega ati ndahota gwika ku farm enough uguo riu hama no yure ni ngikirwa thini ona ndire na mwiru ungire ona no ikogwa uguo ni ruhuho uguo akora hama ni ikare kigwa gwa uguo nginya hindi ria ona igongona tari ambere andu aria methaini makaboeka ni no menye mundurume kurikana uria akoragwo ombitwo ambagirira maitho mundurume ona communication igatuma kuri hakiri kamura ihi igathathaura magatheti macio kamura reke ngwire ndona ihiga na higa riria ni ndakuria gathukia rekamba muthingi ni riega no riambe muthingi wa hame ya gwitu mucie thiini wa haria ndakuria tagwo hormone-ini ciaku cikerwo ihi mundurume ona keri kaniro transmitter gagatumwo kuria kwiria ndakerwo ihi tagathaga hama kwina andu maroka ku igongona ni rathi na mbere niguo jamega kia jambega ko sawa sawa ugu hagiye na communication breakdown katathi kuma hakiri-ini ciaku guthie spinal cord-ini yaku nginya nerves-ini ciaku hagiye gathina ogothe no wage kwamba hama na no wage translate kirio na maitho no wone nginya kindu na maitho na ndungatha nginya kuga ihi ati hama ni ambu ni urenda we ni urenda na meciria maku ani ureriria piu no ni regire tondu gutire report ikinyite kuria haya reke tuwe thimu ndagitari na nigetha tuthie na mbere mwiroreri Oria TV yaku oh ye Horia TV yaku tutingeigua no ngithikagiriria ni undu wa mitambo hello kohana atia Gutire na kauru uria ndagitari kiuria ni njitagwo hana de Mombasa kuma last year ngoretwo ngiturwo ni njohero alafu tena discharge yakwa nitogo ndagitari akugite hana iria imatu alafu tena ni nungaga ngwenda alafu tena ndiko icio na muthuri wakwa ngihutia ri ya feelings ndikoragwo ho yani yes no tukome nake lakini ndukuigua nake hamu haiko haya ngwenda ndagitari andeithie chonjo ako hapa atakujibu haya sawa nawe unyite ciuria kiu ndanyita wanyita njira njega haya halo Ndagitari uyu indino
uria ndacuinĩ rĩ he story mũndũ aheagwo nĩ mũndũ wake ndeto ici ciganaga o rĩmwe wahota gwĩtio bithi nĩ ndeto irĩkũ cibatiĩ kwarĩrĩrio hĩndĩ ĩno ũhoro wĩ harĩa hena kabisa na nĩ ekugĩte no nĩ egũcokera ndingĩnoga haya njika hena thimũ ĩũ Rĩu-rĩ, ũria niĩ ndĩna mĩaka ĩrĩ. Mũthee wakwa nĩ aremirwo mandacu. Biũ. Gũtirĩ ũndũ ũkaga. Nĩguo. Ndakomire pu. Nĩ arĩ cukari kana pressure? Ndarĩ kĩndũ. Nĩ mũkũrũ? Ti mũkũrũ ena mĩaka 49. Nĩ ageragia karemwo? Ona kũgeria ũkuaku. Nĩ mũtungu mũno? Aisha nĩ mũceke. Okay. Na ndũrĩ na thĩna ndũmũhuhũraga? Ngeragia kũhuhũra gũtirĩ ũndũ ũkaga. Haya, sawa. Sawa, andũ mathondekwo. Twambĩrĩrie na wa mũico. Haya, ũyũ wa mũthuri wake ndarahũra. Wa mbere nĩ kũrĩ ta ũcio ũngĩthi makaigua kwa nĩ homoni ya mũndũrũme yacokire thĩ. Na homoni ya mũndũrũme nĩ njugire mathĩna marĩa magĩtũma yacoke thĩ, no korwo nĩ agĩte infection tene, ciki affect the testicles ciake, rĩngĩ nĩ ciagĩa ruo, rĩngĩ nĩ cimbaga, rĩngĩ wakora mũndũ ũcio agĩa infection icio cigĩthũkia homoni yake na ĩgĩcoka thĩ na mũndũ ũcio mandacu magacoka thĩ. Nyingĩ kwĩ macukari ũcio rĩgwo na cukari, no kore kwĩna andũ angĩ wakora atĩ mũndũ ũcio nĩaneka masturbation. Waneka masturbation nĩ ũtoguo ngugĩte nĩ thũkagia nerves ciaku, nĩ tũma homoni ya mũndũrũme ĩcoke thĩ na nĩ addictive. Ũguo no kore mũndũ ũcio aremwo nĩ mũthuri, mũtumia wake na agathiĩ bafu agathiĩ na mbere na gwĩka masturbation. Kwĩ andũ mekaga masturbation nginya mena mũtumia. Wakora njamba nĩ yathiĩ harĩa yang'ang'ana mũciĩ, yarĩgeria kũrĩma mũgũnda ũyũ, yathiĩ kũrĩa njane nĩ aremwo nĩ atĩ ona atĩa. Ĩkaingĩrwo bafu. Kwa maguta kana thabuni eka masturbation ugo no korwo icio hena itũmi nyingĩ no korwo nĩ hormones akorwo nĩ aneka masturbation kana akorwo ena thĩna wa anxiety ekwatia rĩu ucio no gũtũthima auga enako nĩ ngikakimira kũrĩa gũtũma no tutere kingi citũ andũ hothe abe athimwo hormone yake mũthuri ũcio na ndũkamũhithe aria nake ũmwĩre mbĩre ke ngwĩre niĩ nĩ misaga wendo ũrĩa witũ wa tene niĩ nĩ misaga kaũndũ karĩa tweka niĩ ndakenaga mũno hĩndĩ ĩyo na ndiamenya nĩkĩ mũndũ wako gũthiĩte na mbere then before hĩndĩ ĩyo ngĩte kwĩna maũndũ maingĩ kwĩna mwĩtagwo outer courses outer course nĩ alternative ya intercourse ũtanakĩamba gũkĩũraga mũthuri kana ũgĩmũgethago mbeca thibitarĩ rĩ no mũkenanie o inyuĩrĩ hena njĩra nyingĩ mũno mũngĩtũmĩra ũgĩcokia kĩndũ kĩtukanie na gĩkĩ kĩa ũyũ arauga atĩ maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwĩrwo hĩndĩ ĩno gwĩrwo wa mbere gwĩra marĩa matagwo nĩ kwĩrwo mũthuri ndakagerie gũcinũrwo mũthuri wa mũcino atĩ wari kũmũra we mũthuri namba cigana athuri mangĩrũgama haha ũngĩtaroha we mũthuri kana we mũbuto kwanja ku compare hena bara nene kotangĩhuana athuri arĩa angĩ kotangĩhuana ithe ũrĩa kwanja ũngĩkera mũthuri ahuane ng'ania nĩ ũkũmwĩra kũrĩa mwamenyanire na to maũndũ-inĩ mau maũndũ mothe ona nginya provisions cia mũciĩ ndara provide maũndũ tia kũmũkompia na ng'ania tia kũmwĩra atĩ kaĩ ũtangĩka ta kwa ng'ania tia kũmwĩra no ndũrakiuga rĩu athuri magĩikare mũciĩ meka mategwĩka ũndũ athuri reke ngũtarĩri haha mũthuri nĩgetha okĩre tene rĩ athiĩ wĩra rĩ nĩ kũmotivate no ndũĩ gwatĩ ũkĩra rũcinĩ thina caũ gathi na gũkinya hwainĩ ũkerwo noka Mr. Kiumbani rĩu wanyu kũmwĩra ũguo rĩu ona rũciĩ ndagahota rĩngĩ wandombete mũndũ ngũria atĩrĩrĩ nĩtuge mũthuri nĩ wa mũgogoteni akuga kuba mũthurwa nginya kayore akuĩte mũgogoteni ũguo eginya nyũmba ũguo ndarehũra aroka acũngĩte gĩtĩ-inĩ no wanji kũmũcinwo ũkĩmwagia we no woka wĩkomithĩtie wagera kũ ng'ano citarĩ na njĩra no woka Mr. Kiumbani haya twĩragwo ng'ano ũguo nĩguo mwĩragwo twĩragwo maũndũ ĩgĩa ngwĩra rĩ athuri hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo njamba rĩ ndakũhe example ya mũndũ wa mũgogoteni kana ndakũhe mũndũ wa truck driver kana mũndũ wa matatũ haha nĩ ngari cikũrire nĩ ka injini kanisa nĩ tũkũrũ ũguo injini ĩkarĩa gĩtherũkaga nĩ acamũka gonads nĩ ciheire nĩ rugari ũyũ wakora kũrĩa test course ciagwo kĩrugari kĩrĩa kĩingĩ njamba yakinya nyũmba nĩ nginya ũikara ĩkĩingĩra rungu wa ngari ũikara gũkũ ũguo ĩgĩũkĩraga ngari nĩ ĩhorire gũtindĩka kũrĩa agĩrĩire gũthiĩ kwamũkĩrwo arathiĩ wewe kwamũkĩrwo rĩ haya rĩu mũndũ athiĩ akamba agĩcũnga ũikara gĩtĩ gwaku tondũ wa kũigua igana narĩ mũndũ ambaga gũcũnga ũkaigua monerwo ũkĩrie kĩu ũi mwathani rĩu wakĩigua atĩ ũkĩria kĩu nĩ mwana ũrerwo atĩ ũkĩria kĩu kana ndũkĩria ũcio nĩ mwana ũrerwo kana ũgatigwo hau nĩ ũyũ kĩro kĩgurumo kwa gũtirĩ mũndũ nĩ nyanya cio tukũ nĩ ũkomire ndio kana ũigua athuri mathiaga nginya bata magathi bata ũguo aikarĩra basin agacunga nĩ mĩnoga ũguo atumia maũndũ mau matiga atumia tũtigeke tũtiwĩka ũguo nĩ tugĩrĩrie ĩkugĩrĩrio njamba ĩkorio mũndũ
tuge mutumia ndakiri haria akiriri-ini ndakigeire wega uguo na twagire ndwakirute ciothe piu wikare kaundu sex mundu arakwiririria ucio mutumia riu haria nayo njamba ni eroka riu iyo koguo ri ukaje kumigathiriria iri hau uguo ukamira he ucio ni mukufirie iyo ni bazuka ukamura ngai ni ngora ukajikura mutumia agatu tarora twenda kuingira rungu riri nigetha njambere ikaigwa charge kaigwa charge njambere ukeyuria kwa ni oriri uguo torenda kuhathiria uthiko-ini uguo atiri kumurira uramurira ndi uria uramwitigira mukufiria wake oria wikarite we ndukamake we masajigo ya njambere ku ya njambeyo we kongu reke ngwire ukuona njamba yanjikwa hama kahora hama rĩngĩ hamba nĩ yambirwo rĩngĩ rĩngĩ atia rĩthiĩ na mbere ũguo atumia ngwĩre fake it until you make it nginya mũndũ ena ũcio wa Mombatha ena ũcio wa Mombatha auga ũhoro wa backache na nĩ augaga nĩ akoragwo na discharge wa mbere nĩ akoragwo na thĩna wa pelvic inflammatory disease kana PID nĩ rĩrĩ hĩndĩ ya mũndũ actually PID nĩ STD nĩ kũrĩ STI nĩ infection icio wagire gonorrhea chlamydia syphilis icio ciothe wanjĩrĩria ciambĩrĩria na ndariri icio rĩ ciĩtagwo STI no ciakũra ciambata thĩinĩ wa cervix yaku cithiĩ thĩinĩ wa nyũngũ ya ũciari cithiĩ mĩkiha-inĩ yaku rĩ ciĩtagwo pelvic inflammatory disease kana infection cia kana kũroruha thĩinĩ wa ũciari waku na nĩ gũtũma ũturwo nĩ mũgongo gũtũma ũtũme njĩra yaku ya ũciari yuma gĩko kĩa brown kĩngĩ ũrete period-inĩ warĩkia periods hĩrĩa rĩa ndacũ gĩko kĩa white green kĩa cream kĩa brown angĩ makwĩra nginya data inyo na period yeho ihura tarĩ gĩko kĩirĩrĩrwo guo na rĩngĩ nĩ discharge irauma tondũ ina kĩrĩtagwo cervical erosion kana cervix yaku rĩ nĩ ĩra erode nĩgo angajitha kapiu na maũndũ maikarĩte ũguo wakora cervix yaku nĩ ĩra erode rĩu mũndũ ũcio ingĩmũtangi mu advice wa mbere okorwo nĩ mũtumia ũcio rĩenda ciũria kĩrĩ na thĩna okay nĩ gakorwo Mombatha Sunday harĩa Sky Park restaurant Sunday gatira Mombatha harĩa Sky Park restaurant kũngethania na Blue Room ũguo akinya Mombatha no wanjethe nĩgetha rĩrĩ okay mũthenya ũcio wakinya tũthime mũtumia ũcio tũmenye ko nĩ PID nacio aheo ndawa cithambie cervix yake cithambie uterus yake cithambie mĩkiha yake na ci boost hormone yake ya mũtumia anjĩrie kuona period na ruo anjĩrie ũkorwo rĩa ndacũ yake rĩrĩega tondũ reke ngwĩre wa ngeci tondũ bara tondũ mũtu wa mungĩte rĩa ndacũ rĩa mũthuri mũtumia ũtigagĩrĩra kũ mũtumia njĩkaga ũguo ĩ ndũĩ omatikona thira muno atoma matikirumagwo muno athuri turuma twendete atumia itu muno ne hinya muno igwe muthuri ukwirumira mutumia no athuri maturumagwo turagerio mwagikiona gioka hindi ona atumia ngiru ndurekora mutumia ena gani hau wake nyumba kama nyina kama umuriega wathi hatugete ndukera gukingira ukona mutumia kweka ati mwagikiona nginya wekagwo ugakombona ukothukera yani atumia ndu twera kwa maundu mo wera rori etiriri ndagitari ni uhinguraga sadi githurai kandi na kandi ya NHIF ni muhuthagira thibitari-ini yanyu Tafitha Wanjiroke uga good topic wa mama mko masikio mnasikia Mirishiksa kauga woi babe njuraga udie ungiaka uga atiriri hey hau hagutengera ndio ungiurira ki tondu ona hatiri Mario arorete Mario real joy akauga great topic right there ndikurekereria twarikiriria jokeria ucio wa githurai thega 45 tukoragwo iguru wa Casmat ino imwe wa 44 ona iguru ya 45 mona wikwite na Casmat to second floor igura mande ginya kiumia no Christmas itakahingura uguo kuno yuke twari na twina ofa nyingi muno cia Christmas na ucio ungi urori ate muthuri angiurirwo ki ate atakatuka urorira ke ngwire atumia ginya mari matharau ni ukora mutumia ona ni akorithagia o support ajitua muonithia ati hati undu areka akorio uguo nigetha one njamba yani amwika madhara ati hame ambuke ndu age maundu ithe twathimwe maundu koguo uga atiriri kindu kia mbere ati no hote kwamba hama na ciugo tondu imwe ni psychological yeah, it's very psychological muthuru waku agie na confidence self esteem yake yabatire mugethi nake ukamunyitaga haha uguo baru-ini uguo nigetha andu ona ni ramuyukia ri nduramukuwa oro uguo ta mundu uri ungiri arikia ona ko ne njamba cia rithathie moto ria ngurie muguo no mutigarite ri ungimwariria wega umwaririe wega ri ja uguo no hamengi koguo auga remedy ya mbere ni kwariria communication muci ni kugia gutuika shambiki abe tuika shambiki ya muthuru waku matana tengera thibitari-ini abe mathoroka hau muci na magerio umuthi ni mada aingiri makirira-ini no kohe murui muci ri tanjiriria tha ici ndikire kamini uguo ukira kamini uguo coka kwambie kwiyurithia coka ukigwa utwek uthiete weri ukamunagira ritho kamuna ukamuonithia uria mukikani uria wekaga no uguo wikaga ndugacenjie
Okay umwirite. We ukwiro riu ici ni nguo iri kwambia gwikira. He athuri ariku. Athuri. Kaya athuri macenjirie. Ti athuri aya ukoroni ni wathirire. Horo ukoroni ni wathirire. Tauni ngwira haga ni guthi njere wa Naomi gathikati uguo keho. Ntondu wa kiria. Wa maundu. Ntondu wa Christmas ni no mena ikuhirie. Nigetha tutigire maundu maya mothe. Reke ngwire. Atumia agimetuaga ati ni athingu muno ati nginya aciari ao matiui kuno ruthia na mbere kwao. Mamu anyu ni oi, cucu anyu ni gutie mundu toi ati we gwaku ni ukona ria ndacu. Uguo tutige ngano cia kuhitha. Aya, kiugo kia mwisho ya gukwira. Ni wega wa mbere de mawish Merry Christmas ndimere mundu haria hothe ari akona Christmas njega. No kiria Christmas umenye January ni roka. Na ikona mieri 3 inyitanite. Na kwina bithi kare ho January. January ikoragwo na mieri 3. Inyitanite o ndithiraga. Ndithiraga. Andu mabe mari happy. Wake ndukweroni uthie thiguku. No kariha na no gatahwo wari akuriha. Wakana mundu ethwe haria ukinyira. Mundu ndakanywe njohi na twarithie ngari no ko ni ukunywe kahwa. Ninge family citu tugicitu wega ni wega mundu sacrifice kiria kiningi nakio na nyua atumia mutie ku demand muno. Atumia ni ngumariria muthenya umwe. Operation mutumia muthuri agutwe Mombatha. January igikinya ori January yakinya uguo ri we ndungihona thuri aria angimepangaga riu ndungiri habithi na no ratirio kimwe nginya pressure athie Mombatha oko ni kuya roni ri muri atige ari ha utanathi Christmas tigo ari habithi tigo ari ha rent ya January netha maundu macio mothe na itho twake mateithiriria kwa better health ithimi cio tutiramarihia thaa ici kuma thaa ici nginya mweri imwe ithimi ni free tutige andu ni ma enjoy oko ni acio abazuka na acio mari ndacio tondu ndungitwa mutumia Mombatha na mandacio gukiri bazuka ni ndo by the way bazuka mukuperia ndi guonia ni opposite ya pistol ndende kwira ngano icio riu ri aikorera uta muthuru waku mutumia waku out ri ndukakimutware uri 1 minute ati wa ucukithia thi haha thie kau masimba kayore uge wenda testo plus iyo ni ya ku boost hormone ya mundurume nigetha tutigire micitu ni yagira na tukoko kayore masimba tuhiguraga muthenya Monday nginya Sunday tuhigura hingo ciothe tiga muthenya wa Christmas peke yake tagahingura ningi kwentu kigatha githora ya 45 iguru wa Kasmat ni mwana wa 44 second floor itago better health Kawangware ni mulango soko thoko-ini ya Kawangware ri pale na River Road akuina fegi ya cooperative nyumba itago Alingo Plaza tukoragwo second floor nakuo kuni Monday nginya Sunday na ngimarikani gagitinda thika Thursday haria Rwambogo rucio Nyeri haria Nyeri Star uguo ni okay ni wega mundu yothe na gathina urie kiuria na cemanie rucio utuko Kameme FM Kameme Tuesday tumita r tori ku twageria ria ndacio cararuku utuko rucio kuma 3:30 nginya thaa 6 tena kama Kamlesh Kameme FM rucio utuko namba yako ya thimu ngenda kunyita ni 0718 101010 0718 10 10 kana the Facebook yakwa Gesho Waria Dashu Dashu ni nara Gesho Waria Dashu like that page uri ciuria cokora maundu mega muno wangeshi na ndanyiha muno uko tu hamwe thank you muno aiko tigo kiona na mutikigie na Christmas njega na mwaka mweru na Christmas ukigie na njega twathinya ndaro no nginya tuthi nyandaro tukamba tuthie kuria gathuku niguo coka tuka tuthie kuria wa njohi kabisa tugakuonia ndaracaira ndakwirire kamya ndaca ire haitupa ru ndaunia coco akuitwo bibi ndege ndiramaka nitũkwarĩrĩria ũhoro ũcio nĩtũgũthiĩ kũ tũgire mũnyitani athuria kũu mũtwĩte tũke harambe niguo ndĩrenda next year yo project yako ya mbere ndaraca yaku handũ etagwo Gĩtei gũthiĩ Gathũre nĩgetha tũtige bara ya gutũ nĩ yagira tondũ nĩ ya mbaũ na nĩ njũru tũtingĩaga mũno nĩngũmwĩta by the tũtoke ndaraca haya na magaga support andũ itũ kũrĩa wa Njohi thank you mũno mwĩrori wa Kameme TV na wakĩigua thiri ya ndagĩtarĩ na aheanaga practical na theory ciothe hamwe ũnyitithanĩtie ukauga rĩu ndiĩ nyanjũraga ũndĩa kakĩnjĩke atĩ nĩ ũndũ wa bazuka maundu mega na maundu makire mega gukwa Kameme TV ndugathi harĩa tũracokereria twambe tuthie ndũnyo-inĩ na nigetha tumenye mathogora matariĩ atĩa na nigetha tucokererie na rugambi.